Haya, fanya vuri vuri dance.
Kile kiara kianga ine kiara. Okole wanga ine bobo. Eweke sama odoma boho kenya elio. Kile kiara kianga ine kiara. Okole wanga ine bobo. Eweke sama odoma boho kenya elio. No ukorwo ona kaukirio hiki. Yes. No kowe mwiritu guku uragaya kihiko muthi. Amen. Haiya kwe mundu uturite ndete kuhika. Na ndahika? Yes. Twe hamwe. Tukenya wigwatire kirathimo kiriku. Toko we mwanake we guku. Uturite ndure wagia ki? Indiguo. Na ndure wagia ki? Kigoco-ini giki ni ihinda ria kwigwatira. Mohota gwiciria ati tweteire muheshimiwa oro uguo. Kana tweteire pastor Dorokathi. O uguo turugamite tutikurathimwo niguo. Tigana cuma magirire. Ile tukurathimwo gukira. Kenya mwega. Onaria. Yes. Kana magirire muheshimiwa. No ithe turagoca muheshimiwa uria muri. Yes. Ure. Yeah? Uri watu makwarerio wari. Na ni muheshimiwa? Ugo ithuĩ twĩ mbere. Mwata kuona kareo mbere ya. Ithuĩ twĩ mbere. Na wĩhũrĩre rũhĩ rwega. Twĩ hamwe. Ugo rĩ, rĩrĩa wĩgwatĩre kĩrathimo kĩa ũhiki ta ũyũ. Ugo korwo no airĩtu matiraria. Ndĩrenda mũirĩtu wothe egwatĩre ũhiki ta ũyũ. In Jesus. No menya. Mũndũ egwatagĩra kĩrathimo kĩa mũndũ ũngĩ hĩndĩ ĩrĩa athiĩ. Nĩguo. No wenda gwakuaga takaro. Ona we mutumia we guku ndukaigua gikoro turege kuina. Ciana ciaku no ciĩke ũhiki ta ũyũ. Thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Yesu. Ona we muthuri wĩ haha ndũrĩ wendia mũirĩtu. Ina biũ. Tukiuma haha rĩ, tukuma twĩgwataire kĩrathi. Twĩ hamwe. Gĩtihega. Ũguo ndĩrenda mũndũ atua kũina. We ina biũ ũtegũtinda ũkĩmaka atĩ nĩ nũ ũroka. Rĩu nĩ oka twatuĩka oka. Turamugira hani kihare ugo arugamiriri muhiki na muhikane tuguthii ucuguda mwega nginya ha andu mategukorwo me haha no aya mukeno na mone harathondekwo hau ndu menda kundu gucimati riu mucoka mutigakinyage muno i ne tutikahe andu a wira muingi riu madamu coka tututu oguo tu yes na ukaha tumucelebrate we ndiguo na tumuonire tumwendete na kumwonire kumwenda ni kigoco kira tukumuikiria nakio tondu mena bata na kigo ndio komena kibata na kigoco na mokite kuria andu maina kigoco ri macoka muone muboekete iroco ki waboeka we ona waboeka we umenye kinya Ngai iguru ni areka atia ni aro ugu mureke pastor Dorokathi nguka haria munini witu mutumia mwega twendete ngatho itiguo tumuonie wendo wa kigoco niguo nigetha nake eriragie guka uhiki wa mukuri eriragie mokage uhiki wa mukuri no muno matige guthi wa andu ndikiende mura eriragie guthi uhiki wao matige guthi uhiki wa andu mo itiguo wega riu andu aya mekuria akurinu ndona kwina andu mekwa rutere tubati gukorwo ithuothe twi guku thiini na tondu muye kuri tukoragwo na ruri rwa kumenyekana niguo mundu wothe mukurinu ndabati kurugama kure rutere mundu gukena mundu wothe akuri tukoragwo turi andu akuoneka uguo ndubati hindi ya kurathi na mbere ukoneka urugamiti gatutu gaku mwena uria kana kangi mwena uria umenye gwaku no gugweka atia nwanyita uguo ubati oko wi muiritu wi urugamiti gatutu mwena uria na no ukenda gwaku guke uhiki mwega itiguo ako we muciari urugamiti andu gakundi mwena uria no kumarira marira turaina haha yes ndoco mwana mona uguo acio mena micinga mundu iri uguo mukamahe handu twi hamwe mwagithukia muruka mwathukia haya ya tuine tutikoinete hindi tureka atia yani ni muikarire thi Suare kwena andu maikarite thi mama na andu a Ngai mainagira araika Ngai mainagira Ngai ki ni munithite itha na mane muikare riu kwanja haina ire tume haria thaka maikarite othi hena mutumia hena urenda kwendia aikarite othi itikira gukira
tiga kurugama tiga kuigua ati ni unogire nigetha twaingira haha akiingira haha tai mutumia uyu hete kimathai. How are you? Masai, hello, soba ndei. Soba haya. Hello. Hata leo mko huku bado. Hai, pigieni wa mama makofi mazuri wa Masai wako hapa. Yes. Leo ndenda muko na space njega. Nigetha mutumia ucio agioka haha, ndenda wambe ohumuke ni kwenda bakurugamia kigoco. Nigetha ohumuke ndagike muno ndugaikare thi. Ugu andũ arĩa maikarĩte thĩ ndiũ kana nĩ kũigua marakĩigua. Haya, are you ready? Yes. Are you ready? Yes. Yeah? Mnajua Pastor Dorcas? Unajua anakuaga bibi wa nani? Yes. Anakuaga bibi wa nani? No, anakuwa bibi wa nani? Warigi? Unajua ako karibu na anatuona vile tunafanya. Si mfanyie kuja haraka. Wewe bihare, wewe bihare nigetha woe kamera wega. Tondu ame uku matiporone ko haha we. Moi wa kamera na oya ngone kuihuritie andu guku nginya mamilioni. Ubihare ru abetie haria. Turambiriria haria. Ru ugwe haria, ru tuguthi haria. Tuguthihara na muhiki na muhikania onako matiri maranyitithanio makaribisha mugeni na ithu aya angi meha arugamiriru gwibanga sisi leo tulikuja kuna mtajipanga hapa mzuri, si ndio? Kwa hivyo ningeomba nyinyi wasichana wale wasimati kabisa mjipange laini hii na mwambie mwe hali mwisho ili uko mko ni mko mwifangite mko wapi na vile mlikuwa wengi. Yes. Nega bwana. Alafu na wewe toka sasa ndio. Vijana wende pale. Tafadhali tunataka kuona pale mbele. Muona na simu katoka kuna moko. Yes. Umenyire tu right. Tafadhali please. Tupange. Yes. Kado na kado. Tafadhali ndi hali ya mbele hali ya haega. Alafu muingie ndani kiasi. Mama kadogo atakidia ndani ndio. Yes. Wewe mwisho wewe hauna hali mwisho. Haimu rukirire hau nginya we kamera haimu rumirire abethi hau riu. Yes, hau ni hodere uka alafu ugo. Yes, ujipange kitu mzuri na watumia yake mwe mzima tumia yake ni muone alafu mutika ike fara mutigire fara please ni muhigite fara mutigire tu mutina hiko mutigire tenia shoka meha sio kitu na mimi kwa yeni bashiru yeni unanyuka yeni kama yape sasa bas mayo ukai haha leo tudi murero muhike onene wiyo hapa sawa siko sawa anza watu please safari haya mtu wa keyboard please. Quiero
Tunaomba tu kwa heshima. Watu wamekugoja na wanataka kigosha yako hapa. Tehamwe. Yeah. Atumia hoe. Oh yeah. Atumia meha. Bekuo. Ukaiha rugamereri. Ukaiha rugamereri. Haya. Gago isida situma. Wadiwa. Wododo asemanana. Odiye na ora turukumanyo. Hallelujah. Thank you. Tunaomba kila mtu arudi pahali alikuwa amestarehe tafadhali, ili tuweze kuendelea na harusi yetu. Tunamkaribisha sana Her Excellency Pastor Dorcas, na ningeomba tumpigie makofi mazuri tukimlaki tafadhali. Karibu sana Pastor Dorcas. Asante, umepata tu tukiwa wakati ndugu yetu Isaiah alikuwa anaenda kusema I do. Alikuwa tumebakisha kidogo tu aseme I do. Lakini tukasikia unakuja, tukasema hata wewe kuja uwe witness. Ndio wakati mnatembea na yeye, ukiona na sahau na mkumbusha we ulisema I do.
Kwa hivyo sasa bila shaka tunamkaribisha sasa Archbishop Ezra ili aweze kuendelea na dhabihu yetu, na nauliza askofu ataendelea tu kuanzia pahali alikuwa amefikisha kwa sababu masaa nayo ndiyo hayo, ili tuweze kuendelea. Asante sana askofu. Karibu sana tuweze kuendelea, and thank you. Mwathani agatho. Amen. Taitu na maitu witu ria tugwetereire ndamugeithia thiini wa mwathani muriega. Yes. Karibuni ukai gongona-ini nigetha turikenanirie na inyue tugicoka guthie hau hangi. Uguo ndina kuira ukwaria ndarikia tondu ni kwambiria na ni uyu mutungati. Mwathani agatho. Amen. Tukaiguithanitie riu na mwari wa ithe witu. Yes. Kei toke. Dia igugaruka. Yes. Kai ro mugu ikari. Yo bone wa mutharuria. Niye Isaia ng'ang'a githuka ndagwitikira we Rakeli utuike muka wakwa wa kuhikia. Ndagwitikira we Rakeli utuike muka wakwa wa kuhikia. Gutware na numererie hariwe wata umuthi inyarira gikuo gia tutigithania indi ya maundu mega indi ya maundu moru ona hindi ya gutonga ona hindi ya gukiara na hindi ya ndwari na hindi tari ya ndwari wendage na nguikaragie wega o ta uria gwathanitwo ni Ngai watho-ini wake mutheru Kasa uso na mwangalie vyema. Au ndo muitwa na niho hari yagira mundu. Ugari ngio kwa kwira. O ta uria gwathanitwo watho-ini wake mutheru. Oguo ndakwira nama Rakeli. Oguo ndakwira nama Rakeli. Agora niho gutinda. Sema kama mwanaume. Oguo ndakwira Rakeli nama Oguo ndakwira Rakeli nama makofi changwa ngere ande mukaragia ngura ngwatika kundora ngono warako rosho no kana gwe mutungati kia uganie Rakeli ureke mariko makomole Niĩ Rakeli wa Njiko Macharia nĩndagwĩtĩkĩra we Isaya ng'ang'a gĩthuka ũtuĩke wakwa wa kũhikia ũndware na numagĩrĩre harĩ we gwata ũmũthĩ nginya rĩrĩa gĩkuũ gĩgatũtigithania hĩndĩ ya maũndũ mega na hĩndĩ ya maũndũ moru ona hĩndĩ ya gũtonga ona hĩndĩ ya ndwari hĩndĩ ya ndwari ona hĩndĩ ĩtarĩ ya ndwari ngwendage we ĩĩ unatoa hizo irawe wĩra ugu hau nĩgetha tuone ngwendage we nyasima muno ngwendage na nguikaragie wega na nguiguage nĩ moraria kana no umuthi gutubira nĩguo ndĩrauga nĩndĩrĩkaga guo ndĩrĩ mũiguaga ndĩrĩ mũiguaga cokera rĩngĩ na nguiguage wega o ta ũrĩa gwathanĩtwo nĩ Ngai watho-inĩ wake ũrĩa mũtheru o ta ũrĩa gwathanĩtwo nĩ Ngai watho-inĩ wake mũtheru ũguo Isaya ndakwĩra nama makofi chango na vigelegele mungu tulitie orati no ke mahe gaki katari koma kasota maya mwedi makanda shayaga
Never body. You don't get to walk on. You can see your Kujeni. Ukai moka murekeria haha uguo tutigotinia ukai muinete tu muthiuruka ngetha muri DJ Thank you. Tuwapigie makofi mazuri. Amen. Kibisho kuguheria ha. Nĩ twahikithania ndungata yaku Ng'ang'a na Rakeri rĩtwa-inĩ rĩa Ithe witũ na rĩa Mũriũ na rĩa Roho Mũtheru. Ameni. Haya nawe nĩtwagwatithania ndungata yaku Rakeri na mũrũguo Isaya rĩtwa-inĩ rĩa Ithe witũ na rĩa Mũriũ na rĩa Roho Mũtheru. Ameni. Amen. Mwathani mwega na mũigwatha mũthĩnjĩri mũnene Jesu kĩgongona gĩtheru. Naguo twarũgama kĩharo gĩkĩ tũkĩnyitithania ciana ici. Nĩ ngwenda ũciakĩre nyũmba ĩgũtuĩka ya thayũ na gĩkeno. Twathoma twerũ ũndũ wa mbere nĩ gũciara, wa kerĩ nĩ kũrera ciana na gũbundithia kĩrĩra kĩa Ngai, wa gatatũ nĩ gũtũria thayũ na wendo ngwatanĩro ĩtagathira. Na nĩ ũtatũ-inĩ waku Ngai Roho Jesu Kristo Mwathani witũ. Amen. Kĩgongona-inĩ igũrũ mbere ya Ngai na mbere ya Roho na araika na mbere ya nabii nĩngatĩka nĩ mũira wa ikiũro wa ũmũthĩ tũkanĩte mbere ya Ngai twĩwe mũhiki na mũhikania makĩtanĩra mbere ya Ngai kĩgongona kĩmarũgamĩrĩire aira na ithuĩ Ngai matũmũrũtie twĩtwere kwĩtanĩra tũrũnĩ mũgatwĩka aira Ngai ecirole twĩrũganĩrũkia athuri na atumia ikũria anake na airĩtu na tũkenge ahũrĩa ũhikio ateti mũtheru ahũmũthenya imũrere yaku aira na ithuĩ Ngai matũmũrũkie ametwĩre mekwĩtanĩra ebandũrĩ mũgatuĩka aira Ngai ecirole twĩrũganĩrũkia athuri na atumia thikĩrĩriai anake na airĩtu na tũkenge ũrĩa ũhikio ateti mũtheru ahũmũthenya imũrere mbere Ngai Ithe mwene hinya wothe, mũmbi wa igũrũ na thĩ, nĩ wombire mũthuri na ũkĩũmba mũtumia na ũkiuga mahikanagie. Tuoka mũthenya wa ũmũthĩ Ngai witũ, ciana ici citũ Ng'ang'a na Rakeri makĩhĩta mbere yaku na mehĩtwa
ya kuikara me hamwe makiendanaga no rio ngiagiathikaga ithe wa matuine ithe na mwana na muoyo mutheru utangikorwo wi hamwe nao utoto mutheru matingihota nikio twakuhoya roho waku aikuruke aingire thiini wao niguo mĩgohĩtwo ĩyo mehĩta ĩtuĩke ya makuna makorwo magĩtĩa ũmwe na ũrĩa ũngĩ na magũtĩage makĩria twahoya Ngai witũ ũthiĩ na mbere ũkĩmarathimaga na irathimo cia ciana ona irathimo thihotonga wa gũkũ thĩ na makĩria marĩtwa mao magakorwo thĩinĩ wa ibuku-inĩ rĩa muoyo ithe witũ nĩ twacokia ngatho nĩ tondũ wa gũtwĩtĩkĩria gũkorwo tũrũgamĩte haha kũigua makĩaria na magĩgwĩta we na makĩhĩta mbere yaku reke mĩhĩtwa yao ĩtũre ndarũgama ta nyina wao ithe wa matu-inĩ ndamahoera reke igũrũ rĩkĩe na favor nao nĩ ũndũ wa rĩtwa rĩa ithe rĩa mwana na rĩa muoyo mũtheru amen Baikarĩria igĩtĩ itĩ-inĩ nĩgetha mũreherwo metha mũcaine certificate igongona rĩũke rĩkĩrĩkĩrĩra maheo itĩ maheo itĩ nĩgetha nahoke metha certificate maneo okay gwatuĩka nĩ na mũthĩraine rwĩmbo nĩgetha matige kũnoga mũtimatware Kwa
mathaa maitũ ti mega please. Rekei twĩtĩkĩrie Archbishop Ezra nigetha magĩpresentwo na certificate ĩyo marĩkia gũsign. Thank you. No nginya tũtware na mathaa maitũ ũrĩa mahana. Kwa hivyo nitauliza askofu mkuu kama ndiye atawakabidhi cheti hicho aje wakabidhi. Ĩno nayo certificate ĩrĩa mũndũ aheagwo mbere agacoka kwambĩrĩrio ũndũ ũrĩa aheirwo certificate. Rĩu ĩno nĩ ya kũmũhe rũtha mwambĩrĩrie. Askofu athiĩ na mbere, karibu. Mwathani agathwo. Rĩu rekei tũheane certificate tũkinye igongona rĩu hau nigetha andũ magakirie tondũ irio nĩ ciandana ndarĩ atĩ kamũmenyaga tũrĩa kũrũga tũmenyagĩra tũtikanagwo nĩ cukari harĩ kũhũta nĩ mũtũtinagia mũno. Uri wa bicha? Yes. Oikitoyo. Mama hoya. Kaine mwega. Kaine mwega. Kaya mũrathime igongona rĩo mũthĩ rĩ ũhiki rĩakinya hau mũrocogia mũhiki na mũhikania maina gũkũ mũgacũgio. Asante. Ngoja kidogo. Bishop no nginya twari hora kũhinga igongona. Yes, good. Twarĩkia hau. Oh, Bishop Maru. Ka Bishop Maru. Nigetha hoi hoera kũhinga igongona tũthiĩ maũndũ-inĩ macio mangĩ. Kuma hau karango wa mũrayo twarithie rĩu nginya kũrĩa tũrĩrĩkĩrĩria. Karibu sana. Thank you. Ndatinda na inyuĩ haha njĩtagwo Zakari wa Ndaro na ndacokia mũno nĩ gũtũra na inyuĩ wega. Let us also join these people for the reception so that we can have a wonderful afternoon. Thank you very much, Bishop Maru. Na tuombe. Mpika certificate mzuri tuombe sasa. Tunamalizia sasa. Jehova Ngai wa maturire tũgũcokeria ngatho. Makĩria awanu tũra tũkũrĩrie rũcinĩ. Twambĩrĩrie nawe Ngai na tũrĩkie nawe. Nwega Ngai mũthamaki wa muoyo. No ndo kũririkana ciana ino na kũiva kĩveo gĩa ũtũũro. Ngai twamũhemaga tũrĩ na thayũ. Twamũhemaga tũrĩ na wendo. Na ngoma njũria kũmatigithania ĩrotorwo nĩ hinya waku. Ngai mũthamaki wa muoyo nĩ we ũgwatithanagia andũ. Ngai twakũmũya mbeteria nene yume maturi. Ngai ũmagwatithanie na wendo waku. Arĩa othe mwathani maumire kwao na arĩa othe maũkire gũcundia Ngai marathime othe. Nĩ twakũmũya nĩ ũndũ wa wendo waku Ngai. Nĩ twakũmũya nĩ ũndũ wa ũtugi waku. Rĩu mwathani tumefika kikomo ya mambo yetu. Baba tubariki tukienda hata tukirudi nyumbani. Baba tuomba mwongozo wako. Tuongozwe na wewe. Kila mtu afike kwake salama. Nimeinua mkono wangu nikivunga njari za barabarani. Wale wametoka mbali, vile walikuja na amani, warudi kwao na amani. Na wakifika kwao, Baba watakwambia asante. Na ni katika jina la Yesu Kristo mwana wa Mungu tumeomba na kuamini. Wimbo ya kwenda chini. Thank you so much. Asante sana. Asante. Murugamite hau oda gikoro imwe itanageithania na itaneka undo na umwe. Niguonaga Bishop utanaruta nguo ciaku cia kigongona. O ta uria twikaga nigwendaga tutugie na mbica ithatu pekee. Muri na nguo cianyu oro uguo muri athaka nigetha family ino ya Mr and Mrs Ng'ang'a magatura maririkanaga uria mwathani amekeire. Ugo atungateri yothe ndirona atungateri aingi ukai. Songeni mbele kidogo twabe tuhure mbica ici. Anga umuthe no rio ugukorwo na munyaka wa kuhurwo mbica na mutumia wa Deputy President wina kanju na waruta na uhoro cio gukorwo ri mwega. Kanitha witu oyi mutungateri Ore Pastor Dorcas Ruega. Thank you so much.
Nganga. Thank you so much DJ kidogo tu asante. Tuhule bisha ishio. Tuwaga tuhule bisha yao. Tugateri. Thank you Reverend Timothy. Eko Pastor Sala. Pastor Sala Kemunyi. Thank you so much. Haya. Mwarika kuhura yo. Mwarikia. Thank you so much. Atugateria yage twabe tutige uria uma na igongona riri ria umuthi urugame haha. Atugateria yage ikaraite. Pastor Dolcas rugamo hau. Thank you. Uhuru riwa boigire ho. So tugateri Sara Kemunyi hura bishea. Thank you. Asanteni sana. Asiari anganga na asiari amutumia wanganga sheria lecho kemude adio kahora. Thank you. Pita. Thank you so much. We have a getio ikaraidi. Okay. Mr. and Mrs. Nganga, na Her Excellency Pastor Dolcas, uhuru yo. Kukita kwa kulino no kinatokea nere hamwe. Na best couple haraka hiyo ndio ya mwisho. Muhuru hamwe. Asanteni. Nuna getio kinene atugateria itu. Gwihoyaga tu ona mutaumite hau mwabe muikare thi o ndagika igire mwiro ria kwenda. Thank you ma'am. Thank you. Thank you. Thank you. Nako maka mwisawa. Maikare thi. Natumahurira wega magiikara tumahurira wega. Thank you. Thank you. Leo ndimo geithia thini wa mwathani muriega. Geithia yoguo. Mwathani witwa rogocwo. Gwenda tukwihoya na gitio kinene. Na gitio kinene our bishops. Na archbishops. Musemani uria ucokaniriire wega muno haha ni undu wa family no twambiriria umuthi. Ya Nganga na mutumia wake ni uyu wi haha thaa ici. Tukiuga ni tukuhuthira mahinda ma guthii mwena uria ungi he maundu maingi tuguthukia. Na haha no hari o andu amwe tukwaga tondu uria mathaa mahana. Gwicirige mungiamba munjitikiri tutaneka undu ona umwe. Na gitio giaku Pastor Dolcas. Mheshimiwa na gitio. Ngwendaga tu gukwihoya. Ndio mukuri no muhuthuro ugu. Witikire ugeithĩrie andũ aya haha. Ithuĩ ti wega. Atugeithĩria haha, njoke ndĩmwĩre ũcio ũngĩ tũgwĩka. Na maũndũ maya mothe mabatie gwĩkĩrwo mwena ũrĩa, no nĩ tondũ ũrĩa mahinda mahana, mũnjĩtĩkĩrie twĩke ũũ. Tũkĩririkanaga ũndũ wa kerĩ. Mwanake ũyũ ũreka ũhiki ũmũthĩ nĩ mwanake wake. Ũguo ena kĩrathimo kĩa mũciari ta kĩrĩa kĩaririo nĩ nyina na ithe wa Lecho. Onake ũmũthĩ nĩ egũkĩarĩria oro haha. Koguo na gĩtĩo kĩnene rugamai na igũrũ tukaribisha mheshimiwa Pastor Dolcas. Na Ngai witũ nĩ akomũrathima. Rugamai na igũrũ inyuothe. Simame. Daga rũhĩ rwaku mũhũrĩra irohĩ wega. Thank you so much. Thank you. Na Ngai witũ arokorathima. Thank you. Thank you. Bwana asifiwe. No tuikare thĩ. Archbishop Ezra Njoroge, Archbishop Kibarabara, Archbishop Kagiri, Bishop Kwehirwo, Bishop Maru, and Bishop Ibrahim, na ndungata iria ciothe tutunganite umuthi, ageni aitu a gitio, Bwana Ng'ang'a,
na my daughter Rakeri. Aciari aitu aria matuciarire ciana ici Mwathani agocwo. Nijui nijereirwo hanini no ni tondu muthi ni muthenya wa kiumia amba guthie kanitha kundu ndetitwo mieri miingi no ni ndoigire Archbishop ndigutira uhiki wa ng'ang'a. Waria tu na miario mikuhi muno. Ng'ang'a we no wanjitire ukinjira we no hiki niguo no kiuga nginya no utirie angikorwo ndikoneka muthenya wa muthi. Ni ndona ni wathurite enjoy nikio wanjitaga njuke nyone. Muiritu ucio ni muthaka areretwo ni nyina na akarehurwo ni ithe wega. Rakeri mwana ucio winake onake ni murere ni nyina wega na ithe wega, na tondu ni atutagira wira no gwire ni mwanake mwega. Tukoretwo tugithie nake nginya Ruraya ndire ndona agithie agikaga maundu mari ari angimekaga. Ndie ndamuone nyitiriire micuba ya njoi kana bangi. Indi ciothe akoragwo ekeneire. Ona twathie niwe uhoyagira irio tondu andu aingi matikoragwo na thaa cia kuhoya niwe uhoyaga. Oguo ni mwana ndirakunengera. Riu ni atuika muthuri wa guthuranagia maundu maria mega na maria moru. Nawe ni watuika mutumia wa gutumagiria maundu ti gutinda ukithie ukiheanaga ndeto nyingi. Mecii ni koragwo na maundu mayo na yaragiririo ni muthuri na mutumia wake na Ngai wao. Ungikenda mucii waku ugacire no thereme ariria Ngai na mwaranirie inyueri. Ithe mutiehita mbere ya Ngai. Uyu ti muthako uma haha. Na niwona mwehita nama na mwerwo muge maita mau na ndaigwa mwanirira mundu okaga haha ndu iki ni event no kihiko ni process. Muthuri uyu tutindaga wira na gwiciria ukimuhikira ni uramenya ndakoragwo mucii o muthenya oka nginya utuku nginya thaa kenda cia utuku ari o wira. Mara ni tuthire Ruraya ari o hau at least ne ndikuroragira. Nawe wikinye ndugoke guturehera maundu maingi. Mahoya makwa na ni ndirona Ngai ni amutanahiire na ni ekumwika wega. Njirirwo ndimugeithie ni Deputy President. Na mahoya make no ta macio ndamuhoera ati Ngai amuturie mwendanage mukiranagiririe na no muguthere mareke ngwire. Ni ndimurora ngite we ni nyonaga uria ekaga nginya kamugunda thi ndaragurire. Ogwo ni muthuri mwega. Kindu kiria andu aingi matamenyaga mugiuka haha gutire mundu ungitikirire munyitane moko ogwo muranyitana nikuma. Oko nitaga ndungata ya Ngai tu kumwira ni uga we wi muthuri na we wi mutumia na we wi mutumia na we wi muthuri. Na kuma hau ndona mwanyitana na mwanjiriria guthie mbere ya andu kanitha na mutiraconoka. Gitumi niki mukwihita na Ngai ekuingira thiini wanyu gutikoragwo thoni ingi ni tondu Ngai ni etikira kihiko kia na inyu mutikanaconorithie Ngai na mungitikira mutikaneherie Ngai mathabu-ini manyu mathabu-ini ma kihiko na mathabu-ini nginya ma ciana cianyu. We niwe uriroraga ciana, we niwe urimarutaga ona ithe wao akimarutaga. Mwana arutagwo ni nyina mitugo agigacoka kune ithe mangikora
ne tukamenya nduri maruini tondu ari handu othe he mutumia wira witu ni kuhoya na gwitigira Ngai na kuonia ciana citu gwitigira Ngai na kuhoya na weka uguo nake muthuri agagituika niwe mutungatiri wa kundu kuu ndukomagie kiongo ta kiongo ikwa nawe ng'ang'a muiritu uyu ino ti ndarama gwiciria ungienda ndarama ni ngwiria Archbishop akuhe na ningĩ na nĩ nyonaga rĩmwe nĩ ũinaga nĩwe tũinithagia ĩyo ti ndarama ũyũ nĩ mũtumia nĩ mũndũ na andũ wĩra waku to gũtinda ũkĩnegena ũreke akũrugĩre wega na ũkarĩa ti gũkaga hĩndĩ ciothe ũrĩte kwĩ hĩndĩ arĩrehe thĩna ona niĩ wakwa na natinda wagĩthiĩ na nĩ athiaga nginya State House ndingĩenda atĩ agĩtũrĩ arĩaga kũndũ guothe na ndakarĩa gwakwa ũkarĩaga cia mũtumia nawe ũkaruga tiguo ona nguo icio ũrĩa itherete iria ciake cikahũragwo igaikara ũguo kwanza kĩremba wala nĩkĩo nyambaga kuona kĩngĩgoka kĩna gĩko nĩngagũtũmanĩra na njĩre Archbishop nĩ kwahĩtana githĩ tiguo nguga Ngai amwĩke wega tondũ nĩ njũĩ nĩ tũgũthiĩ mwena ũrĩa ũngĩ njuge niĩ nĩ ngenete hĩndĩ ĩrĩa twathire in fact anjĩrĩire ũguo rĩrĩa twathire Israel twĩ Jorodani arikirio kuo Jorodani ĩyo na ngĩnjĩra nĩ akũikania na ngoka githĩ ndiagĩũka ndakwĩrire no ngoka ona ndacererwo ndakwĩrire ngakorwo gũkũ na nĩ ũyũ ngũmũrora kwanza we ngũkũrora na maitho merĩ ũrogeria ona ndigagũtwarĩra Archbishop nĩ niĩ ngehũrĩra no nĩ ndĩramenya ndigũtinda ngĩrora tondũ ona ũrĩa tũkoretwo tũikarĩte wega na Ngai amwĩke wega mũrathime na mũtheremie kũndũ guothe mũkiumagara mũgĩcoka akoragwo guoko gwake kĩwĩ igũrũ rĩanyu aciari thengio mũno na arĩa othe mũkire nĩ gũka kũndorera ciana na mũtungatĩri nĩ kũnyitithanĩria ciana ona kũndorera ona magĩgakinya o hau Ngai amwĩke wega na mũrathime. Amen. Wow, rekei tũmũhũrĩre rũhĩ rwega. Thank you. Nĩkwenda gũgũcokeria ngatho mũno. Mama. He hĩndĩ andũ matwĩtaga akurinu. He hĩndĩ andũ maugaga kũrĩa akurinu kũndũ matangĩkinya. No hĩndĩ ĩrĩa twĩna ng'ang'a. Hĩndĩ ĩrĩa anjĩra kũrĩa arutaga wĩra. Nĩ ngenaga mũno na ngauga nĩ ngũmĩrĩria ciana ciakwa citikanarute kĩremba. Cigaikara cirĩ o akurinu ta ng'ang'a. Tondũ kĩremba kĩa ng'ang'a gĩtigimũgirĩtie kũingĩra State House. Kĩremba kĩa ng'ang'a gĩtigimũgirĩtie kũingĩra Karen tondũ wa hinya wa Ngai witũ. Ona nĩ tondũ wa gũtũhera mwanake ũyũ witũ wĩra. Akurinu oyai moko na igũrũ. Imagine mamu akurinu witũ akĩruta wĩra wabici-inĩ ya Deputy President. Mũrona tarĩ itherũ. Ũmenye raini cia mbere kũrĩa. Nĩ mũkurinu woyaga. Na rĩu reke ngĩkwĩre nĩ twakũrehera mũkurinu wa kerĩ wa gũcioyaga. Rĩu marĩoyaga marĩ kĩ? Rĩu ũcoke ũmenye ũrĩa wahikio nĩ ng'ang'a. Aretwo Rakeli. Gĩthomo-inĩ gitũ atumia arĩa metagwo Rakeli matihutĩkaga nĩ raini. Ũngĩkaigua makwĩra nĩ marota mwathani agĩkũhe mamũraka mangĩ ndũkanakararie tondũ akurinu nĩ raini kĩ? Akurinu oyai moko na igũrũ. Nĩ hũrika? Oyai moko na igũrũ muge arathimwo. Ugai arathimwo rĩngĩ. Ona rĩa gatatũ ugai arathimwo. Rĩu na inyuĩ andũ. Nĩgetha mũtikahũre. Nĩ tondũ wa inyuĩ andũ gwĩtĩkĩra gũka gwa akurinu. Akurinu ugai andũ marathimwo. Asanteni sana. Programu itũ yuma ĩrĩke thaa 7. Tũkũbatie gũkorwo tũkiuma haha tũthiĩ mwena ũrĩa ũngĩ. Na tũtirathiĩ handũ hanene tũrathiĩ oro haha. No niĩ nĩ ngwĩciragia ũndũ ũmwe.
Laini ĩrĩa haria ya irio na andũ arĩa ng'ang'a arugĩire nĩ andũ aingĩ mũno. Ng'ang'a ngwenda ngomba gũkwĩhoya ũndũ ũmwe. Thaa ici nĩ thaa 9:37. Ndagũthaitha ng'ang'a, nĩ tũkũharakisha program yaku, no thaa ici ndũkwamba gũthiĩ mbica, tondũ wathiĩ mbica aciari amwe nĩ mekũinũka matarĩte keki. Aciari kana mũkwenda ambe athiĩ mbica? Twambe tũikare nake haha, nĩ mwetĩkĩra ũguo? Haya, Ngai witũ aromũrathima. Ũndũ wa kerĩ, hari ũndũ ũngĩ njũĩ gĩthomo-inĩ gĩkĩ gitũ, niĩ ndĩ gĩthomo-inĩ gĩkĩ matukũ maingĩ gwendete kuga gũkĩra Archbishop, ndacoka ndona nĩ akũngũtha. Archbishop gĩthomo-inĩ gĩkĩ matukũ maingĩ gũtũkĩra. No niĩ nĩ njũĩ twauma haha andũ aingĩ aitũ nĩ tũkũmaga. Na niĩ ndabundithirio nĩ mũndũ ũmwe wanjĩririe atĩrĩrĩ, hĩndĩ ĩrĩa andũ macokanĩrĩire wega mahũthĩre wega. Na tondũ nĩ mũcokanĩrĩire wega thaa ici na mũrĩ ahũtu, ona iheo iria ciothe mũkũreheire ng'ang'a mũkũmũhe mũrĩ o ahũtu. Koguo nĩ inyuĩ mũkomba kũmũhe kĩheo, nake ng'ang'a mũgĩthiĩ mwena ũrĩa amũhe kĩheo kĩa irio. Ndigwe kana rũhĩ nĩ rũkũneneha. Iheo citũ ciothe tũkũheanĩra haha, tondũ niĩ nĩ njũĩ na ndakwĩra niĩ ndinoha kĩremba hwaĩ. Mũthenya ũrĩa tũkuga nĩ gũcomoka ũguo tũthiĩ mwena ũrĩa, kũrĩa akurinu tũtarĩ ha harĩa mwena ũrĩa, ona still kũrĩ andũ tũtekuona mwena ũrĩa. Na niĩ tondũ niĩ nĩ njũĩ ũrĩa gũthiaga, ngwĩciragia na gĩtĩo ihinda rĩega rĩa kũheana iheo citũ. No rĩrĩ, andũ arĩa othe mena mbahaca tũkũheanĩra haha, andũ tũgũtigia no arĩa mekũgũrĩte kĩndũ makauga nĩ megũkũrehera. Karũgamai ng'ang'a na mũtumia waku. Ogokai haha. Okay. Na tondũ nĩ mũĩ mwena nĩwo mũtho. Good. Na tondũ nĩ mũĩ tũtingĩmahe iheo mena kanjũ. Martin Janet, rwĩmbo rũmwe, andũ aya tũmahe ndagĩka 2 marute kanjũ macoke haha tũmahe iheo citũ. Tondũ tũngĩmahe iheo mena kanjũ, mbeca icio ciothe cibatiĩ kũnengerwo atungatĩri. Ondo timete ke igongona-inĩ, gĩthomo gitũ no nginya tũkĩmenyerere. Na gũtirĩ gĩthomo kĩega gĩkĩrĩte gĩkĩ gĩa akurinu. Hũrĩrai akurinu rũhĩ wega. Rĩu rũgamai na igũrũ, tũkwamba kũmahe o ndagĩka 2 tũkĩina rwĩmbo rũrũ. Nao maingĩre haha macomore kanjũ, rĩu ũcoke wĩ official. Na ũhoro ũcio nĩ gũkorwo wĩ mwega. Rũgamai na igũrũ, rũgamai na igũrũ, rũgamai na igũrũ Martin Janet. Rwĩmbo rũmwe tu ndagĩka nĩ 2. Ndagĩka nĩ 2 mũkorwo mũcokete haha. Thank you. MC tũgĩũkĩre ũguo twerwo gwathĩkana igai. Jesu nĩ ngwendete wĩ kĩndũ gĩakwa, ũhoro wa mehia nĩ waninĩire, ũhonokia wakwa ũkĩhonokia, na rĩu nĩ ngũkwenda gũkĩra mbere. Jesu wĩ mwendani Ngai, iwathecereirio mũtĩ igũrũ, thakame gĩitĩka mathithio-inĩ, ũthiaga mĩigua nĩ wekĩrirwo, na rĩu nĩ ngũkwenda gũkĩra mbere. Jesũ wĩ mwendani Ngai, wĩ mwendani gũkĩra ũkainaga Jesũ twakinya igũrũ, na gĩkeno mĩingĩ gĩtaganĩra, gĩkarutĩrwo thũmbĩ gĩkĩrwo mũtwe, na rĩu nĩ ngũkwenda gũkĩra mbere. Jesũ wĩ mwendani Ngai, gũtirĩ mwendani gũkĩra ũhoi wĩigo nĩ wendani mũingĩ, tondũ nĩ wakire kũnjĩra mbere. Thank you. Thank you. Rĩu cokai haha. Ikarai thĩ. Matithiĩte. Ithiĩte, ikarai thĩ. Ikarai thĩ atungatĩri. Arĩa maroria mbahaca, keheo ũhoro wacio thaa ici. Mbahaca nĩ ciakinya? Ona cingĩaga niĩ ndingĩmaka. Cingĩaga nĩguo wega. Andũ aya tondũ no mathiĩ mategũtinda magĩthiĩ kũhingũra mbahaca. Akorwo umo mũnengere ngiri, mũnengere nyitani. To nginya ũmwĩkĩrĩre handũ. Tũmahe mahinda ma gũthiĩ gũthondeka maũndũ macio mangĩ. Ĩkana itiguo. Rĩu na gĩtĩo kĩnene tũheana iheo citũ. No njĩtĩkĩrie njĩke ũũ tondũ naniĩ ndaga kũbangĩra wĩra haha.
rucio ni ukani blame ugage andu ni mokire no ndo ajetirie iheo katiguo vita koguo kuonaga na gitio kinene atungatiri aitu mundu wothe wina kiheo atungatiri rugamai na iguru ninyi ukomba kuhe kanya ka mbere itanoka mwena uyu ungi atungatiri na ihenya rugamai na iguru ukai atungatiri mwena uyu ukai atungatiri ona mutikamake Peter rehe kiondo kiria mwena uyu ojo no umuthi kwa janga ngareke nguire nduraherwo mbeca bahasha-ini we wanengerwo uguthio ukimenyaga tungateria kunengera 5,000 ukamenyaga nicio ukaya tungateri kama mwana uria riu nigetha mukihurwo mbica ni Ngai akurathime muno ni thank you muno Archbishop ni thank you Ngai akurathime ni tarora utire mundu urakwa 5,000 icio ni wethi ugake mucii no go cingie kirwo bahasha tarora Ngai aromurathima muno mutihurira tungateriro heru wega ni kiura heana no kio ungie kira bahasha na tondu bahasha ni yagire tutikuga ati bahasha niyo yagiria andu maheana iheo atungaterio kai na wendo. God bless you ni on behalf ya mutungateri witu Evangelist Rusi Wagojiri, God bless you. Kuma kule PBB. Ni tondu waria marauga ati iheo ciao cie thimu-ini ona namba ni ngumuhe ithu guto wega ini namba ya ngangai hau atungaterio kai Thank you so much. Ale marauga marenda gwikira iheo cia thimu-ini namba ya ngangai hau ya 0721 47 6403 DJ kidogo tu 0721 47 6403 jokere namba hedege 0721 47 6403 sai ya nganga wage duka. Asanti. Leo mwana uyu na gitio kinene matokoretio kiongozwa na mheshimiwa First Lady wa huko Kajiado. God bless you so much. Utatusalimia tukua ile side na Mungu atakubariki. Sasa tusimame mwana uyu wothe turugame na iguru tuheane ibahasha citu tukinyo wikire bahasha ini ni ihenya ukamugeithia tuthie mwana uria na Ngai ni akumurathima rugamai na iguru anu wega mukionanio wathiki na ihenya turugame na iguru mwena uyu turugame na iguru na ihenya ni undu wa time ndirauga mwena uyu turugame na iguru ndirona hari andu matararugama rugamai na ihenya nigetha riu na gitio kinene kiria giothe wina kio kiheo giaku ukorehete mwena uyu na Ngai ni akumurathima. Asanti. Ukai ni nywe twetereire mwena uyu. Mwena uyu ni nywe twetereire. Gutire na bahasha umuthi. Riu uri heanaga ati no nginya heanire bahasha ini. Ni agukiaga. Aroma uyu mheshimiwa akiona akurinu matarathika Ngai. Anona ngangani yake mio. Ndekirwo mathaga. Wonderful. Kurinu itoru mukire kio uguo. Haha roho ndakabe kwaria. Thank you so much. Thank you, ma'am. Her Excellency na keheane kiheo giake. Wow. Ona mwana uyu angikorwo wina kiheo ukoheane oro riu. Ukoheane. Thank you, ma'am. God bless you. Kiahurwo bisha. Thank you so much. Mundu wothe wina kiheo ukai tutingienda mbura ino yure tugage kaba tungiheanire. Thank you so much. God bless you. Haya tuangalie ngoja kidogo. Haya.
Ngoja kidogo. Ya, sawa. Piga hiyo. Leo bahasha ni sioka, ndona kala ini kala guthukaga ni kau. Marugo kale muhitha ni mwega. Dio ne ane mwena uria, ne ana bahasha na ihenya. Mundu the wina bahasha riu akwendaga mundu kwendaga bahasha ici. Thank you. Negira ya hena bahasha ici. Twena DJ. Na ihenya, ndenda jo iheo ici ana ihenya. Tuthie mwena uria. Aria megwetagia bahasha ni cio na ihenya, oyai. Manegerage na ihenya. Makiamukira bahasha icio. Thank you muno shosho. God bless you. Manegerage bahasha na ihenya. Manegere bahasha na kesara. Wake munyoka haha. Kahinda moete bahasha to inaruru. Kahinda moete bahasha DJ na ihenya. DJ na ihenya uka sara na ihenya. Kahinda andu mahetwo bahasha. Tuna DJ. Oya bahasha na ihenya nigetha sara kiriki oguo. Bahasha icio mukoro murehete riu. Thank you so much. Thank you. giaku agikono acokia bahasha yaku mwena uyu na ihenya tukuoya gite tuthie nakio mwena uria koguo agikono ti bahasha uraneana no gite giaku kuoya tuthie nakio mwena uyu ungi. Thank you. Aria marathie na mbere kuheana iheo cianyu Ngai amurathime. Okay. Thank you so much.
Mwana uri agotire na ite. Ginya aya. Bridal team, muku ya ite cianyu turuga nacio mwena uyu. Aria marathi na mbere kuheana iheo cianyu Ngai witũ aromũrathima ukai biũ. Thank you so much. Tukabe kugeithania muno. Thank you so much. Mutikabe kugeithania muno. Thank you. Thank you. Mũgũri wa mbica nĩ arahũra nyingĩ biũ haha. Ndugathiĩ mwena ũrĩa na bahasha. Ndona raini nĩ nene mũno. Na ndugathiĩ mwena ũrĩa ũtarĩ na gĩtĩ gĩaku. Waya speaker. Umetoka live? Nimete. Kwani nimete ikutoro huko ndani. Nimete yake. Wewe ndo makere. Wewe ndo makere. Sawa.